Nĩ mbara ĩcũngĩrĩirie mawoni ngũrani kuma kũrĩ atongoria matiganĩte. Mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta akĩoneka gũkorwo atekwenyenyia mũrũgamo wake harĩ mbara ya kũhithũra tũrĩa nĩme arĩa makoretwo makiungumania kĩgĩna kĩa mũingĩ marĩ wabici-inĩ. Gũkĩrĩ ũguo, gĩkundi kĩa atongoria kuma rũrĩrĩ-inĩ rwa Ũkabi nĩ morĩtie President Uhuru Kenyatta gũthiĩ na mbere kũrũmia mũrũgamo wake ona thengia wa atongoria amwe gũkorwo makĩhũra kambĩini ya mwaka wa 2022 nĩguo kũhũgũra maitho ma mũingĩ kumana na mbara ĩno. I say it's a revolution against corruption in the country, against ills that have been committed for many years. And I want to say that we as a country are going on the right direction. Matongoretio nĩ ngavana wa kaunti ya Kajiado Joseph Ole Lenku nĩ maugĩte mbara ĩno nĩ gũteithia harĩ gũcokia mbeca cia mũingĩ iria ikoretwo ikĩbatarania harĩ kwandandũra tabarĩra cia ũthii wa na mbere. Mnajua saa hizi taifa letu tuko katika hali ya crossroad kwa sababu ya mambo ya corruption. Tunamuunga Mheshimiwa Rais Uhuru mkono kwa hiyo kazi mzuri anafanya. Hata sisi kaunti tumekaza kamba, tuko na watu wazuri, taifa letu lipone. Nĩ marathire na mbere kũria thirikari cia kaunti gũthingata mũhiano wa thirikari nene na kwambĩka mbara ĩno kũrĩ arĩa manyitĩire wabici kaunti-inĩ nĩguo kũgitĩra kĩgĩna kĩa mũingĩ. Nĩ marathire na mbere kũria Kenya kũhũra riboti cia atongoria arĩa mangĩkorwo makĩmenya nĩ manyitaga itemi harĩ gũtheremia ciĩko cia ngukumio nĩguo matacũkĩrio makinya ma kĩwatho. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩta Kamau wa Mwangi.